Ũhũthĩri wa irio cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo ũgĩtũngio ũregani mũnene na mũno makĩria nĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari. Ĩndĩ ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie Akenya kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa irio cia GMO, kuona indo ici nĩ cithũrimĩtwo wega na gũtigĩrĩra itirĩ na ũgwati o wothe kũrĩ mĩĩrĩ ya andũ. Genetically modified food or products, including the vaccines, the drugs, have been with us for quite some time, and they are really important that we as a country or Kenyans run away from it. And so we are encouraging Kenyans or as a country to be able to accept that the products that come from genetically modified technology are of help to us, is important. Na kuona nĩ gũkoretwo na guoya wa irio cia GMO gũcũngĩrĩria mũrimũ wa cancer, ataaramu aya marauga mũrimũ ũyũ ũrehagwo nĩ itũmi ingĩ ĩndĩ ti irio iria ikũrĩtio na teknolojĩ ya GMO. The causes of cancer are well known to us. It is all about our lifestyle decisions, the kind of foods that we eat. We need to go for early screening so that diagnosis is done early. And to confirm this, we know that, like in Kenya, cancer is the third cause of morbidity and mortality. And comparing with other worlds where GMO foods have been accepted, then we can say that we are actually having more cases of cancer. So this is to tell us that GMO foods are not really the cause of cancer, but it's other aspects. Rĩu mũingĩ ũkĩũrio kũhĩmbĩria GMO kuona nĩ gũteithĩrĩria haraya harĩ kũhũrana na wagi wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Given that we have a population that is increasing in number, and therefore we need to enhance food productivity as it is encapped in the Vision 2030 according to food security, food safety and food sustainability. Definitely health-wise, you find that there are a lot of emerging diseases that need to be streamlined by the implication and utilization of biotechnology through GMO. Kĩribotera ceceni ya Kameme TV, gĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.